Gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ na mũno kaunti ya Mombasa nĩ kumwe gwa kũrĩa gũkoretwo kũmũrĩkĩtwo nĩ thirikari na njĩra nene rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrathiĩ na mbere gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩo kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩkĩrĩte mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ gĩkĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, kuona hamwe na gũkĩria marĩrĩ 300 nĩ mahotetio na kuongerera mũigana wa arigitani. You are leading the country in the number of isolation beds, out of which 12 are ICU beds. These have been complemented with 10 ventilators. I really commend you and the government of Mombasa for your work. Minista ũyũ ahinyĩrĩirie atĩ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere gũikara ũrĩ mũhingũre, no nginya thirikari cia kaunti ikorwo na ũhoti wa gũtungatĩra arwaru ũrĩa kwagĩrĩire. County preparedness is critical to not only handling the pandemic, but also in ensuring that our country remains open. Therefore, in echoing His Excellency the President's appeal to county governors, I would like to beseech that those who have not reached the benchmark of 300 bed capacity as a minimum to please do so. Mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũroneka ũgĩthiĩ na mbere gũcaca gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ arwaru angĩ 447 erũ makĩoneka kuma kũrĩ ithimi 3,803 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. This now pushes our cumulative number of positive cases to nearly 9,000, standing at 8,975. Oho, andũ angĩ ana nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinya arĩa makuĩte 173, arĩa othe mahonete nao nĩ makinyĩte 2,657 thutha wa arwaru angĩ 68 kũrekererio kuma thibitarĩ. Kuona gatagatĩ ka arĩa monekanĩte na vairasi ici nĩ hamwe na ciana nini, aciari nĩ morĩtio gũkorwo na ũmenyereri mũnene wa ciana ciao. Those who have got kids that are breastfeeding, it is absolutely critical that you take measures to protect infants. Thirikari ndĩnogete kũririkania mũingĩ bata wa gũthingata mawatho marĩa maige ma kwĩgitĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnakinya handũ ũremererwo nĩ mũrigo wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.